Thukuru cia secondary bũrũri-inĩ ireharĩrĩria kwamũkĩra arutwo a form 1 arĩa mekire kĩgeranio gĩa KCPE mwaka mũhĩtũku. Na itigarĩtie thikũ nini thukuru ihingũrwo, aciari arĩa marĩ hakuhĩ na thukuru wa Mbichi mwena wa Gatundu ya rũgongo marateta ũrĩa ikĩro cia gĩthomo thukuru-inĩ ũyũ ithiĩte thĩ na gũkinyĩria rĩu arutwo atano no moete fomu cia kũingĩra form 1. Ndarĩ na kũndũ araroria cukuru, ciana ciarĩ ciana 396, currently 65. So meaning kwa kahinda kau kanini mĩeri 6, mĩaka ĩyo ta kenda nĩakoretwo ndropithĩtie cukuru na rate ya about 70%. Kũroetwo fomu 5 tu, thukuru iria tũrigicĩirie tarĩ harĩa rũbũri-inĩ rambĩirie rĩta ĩno ĩthiĩte mũno, ĩna ciana rĩu makĩria ma 240 iria iroyo cia intake ĩno. Aciari aya marauga maumĩrĩra matarakenia andũ nĩmo maratũma andũ morĩre thukuru ũyũ na gũthiĩ thukuru ingĩ iria irĩ matũũra-inĩ marĩa marigicĩirie. Cukuru ĩrekĩte ciana 37 na 17 of them got E, grade E. Acio angĩ arĩa maragĩte na grade njegega nĩ D na D-. Niĩ ndĩna twana na nĩndĩramenya atĩ twana tũu tũkĩrĩkia standard 8 nĩngũkorwo ngĩmenya atĩ nĩngũtwara cukuru kuo. Na rĩu angĩkorwo cukuru nĩkũgũa-rĩ, rĩu tũngĩcoka tũtware ciana kũ? Nĩtũramaka mũno tondũ itũra rĩa Mbichi nĩyo cukuru tũrakoretwo tũtegemeire. Mũrutani mũnene wa thukuru ũyũ arerĩkana ũtongoria wake nĩguo ũtũmĩte gĩthomo thukuru-inĩ ũyũ gĩthiĩ thĩ, aciari arĩa marĩ na arutwo kuo magĩteta mathirĩ maingĩ marĩa thukuru ũcio ũrĩ namo. Mwarimũ ũrĩa wĩ kuo akaga kũmanĩnji thukuru na nĩwe twĩhokete, thukuru ĩgacoka thĩ nginya kaga ciana. Mũmbunge wa Gatundu ya rũgongo arauga nĩ mambĩrĩirie mũtaratara wa kwenjera kĩrĩa kĩrarĩa kĩngĩ thukuru-inĩ ũcio mageria-inĩ ma gũtigĩrĩra gĩthomo nĩ gĩacokereria ta na hau kabere. Ũndũ ũrĩa marajĩcirĩtie gwĩka atĩ nĩ ũhoro wa kwendia bathi. Of course the community nĩ regete, I also don't support that. But korwo no tũhote gũkĩria cukuru, tũrore management ya cukuru, tũrute wĩra na community na the alumni to support tondũ catchment ya kurehe arutwo iho. Thirikari ĩtũteithie gũke mwarimũ ũngĩ atakambura principal amekuja mwingine deputy akorowete usukani. No hau no tũrũgamĩire. Kũhĩtũkĩra njĩra ya thimũ, mũrutani mũnene wa thukuru ũyũ nĩ ateanĩirie mĩario ya gũkorwo ũtongoria wake nĩguo cũngĩrĩirie ikĩro cia gĩthomo gũthiĩ thĩ. No akauga gũtirĩ matua anatua thukuru-inĩ ũcio atakuruhanĩtie aciari ta ũrĩa kũrerĩkana. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.